Your DJ is only just beginning. Nada kuhenga ni soli joya. Negote Litananire ni nawe monake Tokea thina wali munene Uderae iruondo kana ndera tekatango Nasemania na dainge Gerero na manene. Wow, twakirekia gucemania muthenya ugi muthenya mweru muthenya muthaka no twagicemania mathaa maya ma hwaini ota uria akiri mutugo witu ni tondu tukaga haha hwaini ciarikia kwihanda thaa kenda tugagikorwo tukiarangia tukamucanjamura na rwimbo na tugagikorwo tukiarangia niguo maundu magagikorwo magithie na mbere o wega ni ndagiuka o ringi ndiwaika no ngeithi ni ndatumwo ni muruna wakwa muruna egwitwo Kimani wa Magui na akinjira thie na mbere ukorwo ngimwira wa mbere mugie na mwaka mweru mwega na anjira wa keri ati muhiriga wothe wa Sara haria uri ati tugie na WCW woman kana woman crush Wednesday Wednesday na ladies night jega ari ya mbere mwaka wa 2019 aratwendithiria ikorwo jega na ithakaru na twakia ni twamiamukira kana atia muhiriga wa Sara agikorwo wi hau ni wamiamukira na ngiende ukiuge ni wamiamukira na ni gwikorwo akikinyirwo ni uhoro ucio muthenya wa rucio nitugagikorwo tukinyitanira nake niguo maundu magikorwo magithie na mbere oiga we ni aragikoriro agitwarithia thiguku muno agioka hani agikorwo agitwira atiriri niki kihuarire na niki kihuarire kikiwatanukire gigituma Asha kendigo tenderithia hau uguo ni agoka gutuhende to icio we mwene na ngagikorwo ngikunyita ugeni tafarira ni haha kwa haha guko ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ritwa riakwa ni Rosemary Kare Duchess of haha kwa haha KRM niguo munanagia na ngakimwendithiria muthie na mbere ukorwo mwina woman crush jega onanie akorwo wi hau na wi muhiraga wa Sara ino niyo ya mbere mwaka uyu wa 2019 imangeithiria ciragithie na mbere no cia happy new year na nikio turakenda gukorwo tukimenya maundu mothe mechonjo tuyena team kubwa team haha kwa haha kwena ginya citizens wow gakeigwa de mundu mwe mukenu muno makiria na tugugitwara na wega ginya riria cireki kia kwihanda thaa 11 gikorwo ni rwimbo gikorwo kugeithia arata tuma ciothe na cigwikorwo cigitukinyira guku gwa Gikuyu TV na ngikimenya kumuthe kwina tumaundu tuingi tutiganite tugwikorwo tukiaririria koguo tugathiore mutambo nikuo ndenda mwambe mwamukire nyimbo ici twamunyita ugeni kana twagikorwo tuki unpause na rwimbo tondu ira turapause na rwimbo niguo tugikorwo tukiuka kwa unpause na rwimbo na ngacokeria aria maima ho hau gabere gatho mundu gitwa Agasheri the presenter mundu gitwa Makobe Pilot na gukega na gakimenyo na DJ Afro Amigos na thenema yake niwe wakinegereria microphone ona ni kiuke haha niguo tugikorwo tugitwarana koguo ona ni ngehera ri heya ngikorwo ngitigira ona cio ri ni ndagikorwo ngimera karibuni na mwiharirie guka kwaraniria na eroreri na citizen Your DJ is only just beginning. Nada kuhenga ni soli joya. Negote Litananire ni nawe monake Tokea thina wali munene Uderae iruondo kana ndera tekatango Nasemania na dainge Gerero na manene. Twacokereria o wega na ni ngatho ni gugithie na mbere ukinyitirire mitambo ino ya Gikuyu TV muno makiria ugakiuga tafarira ya haha kwa haha ndigwikorwo igikuhituka oro uguo ni ithuĩ twi guku tugakigucokeria ngatho na tugagithie na mbere gukwira ni tukwendete na nikio ndirenda kwira mugeni wothe woka muthenya wa umuthi ari muhiriga wa Ibrahimu kana ari wa muhiriga wa Sara ngamwira most welcome karibu sana haha kwa haha ni mucii ni twendanite na nitugikoragwo ona
tukirorana na tukenda kumenya mundu atinda atia tani riu Rosemary Kari ni ndira kumenya watinda atia mweri waku wa January urahingurire shafi atia ni turenda kumenya atiriri mwaka uyu wa 2019 urambiririe mwaka uyu atia na ni maundu mariku mau ungigikorwo ukiririria mwaka uyu wa 2019 na macio mothe tugikorwo tukiaraniria atia tukwarariria undu muhuthu muno tondu guku tutirikiri makufuri tutikiri ati maroko magikorwo makigiririria ati watuma ati undu uria wothe ureririria ati ndugikorwo ugitukinyira macio mothe megutukinyira kugerera namba iyo ya 0721890311 ona kana mwena wa Facebook niyo Gikuyu Television Facebook page wakiobe like ugicokia tume ndumiriri yaku ona mwena wakwa wa Rosemary Kari wa Gikuyu wa Facebook page wakituma ndumiriri yaku ni ngumiona ririkana toko ukikenda kugera backdoor ni ugukiona mwena wa Twitter iria ndimwiraga ni hashtag na hashtag ko ni ugukiona na ni ugikorwo ugituma woni waku ona IG kuri aria makiendete IG ni undu wa to selfie kana to fisha ni Gikuyu TV_official yakwa ni Rosemary_Kari na ni tugikorwo tukiaraniria muno makiria ni ndirenda unjitie rwimbo na unjire no ucio ukikenda gukorwo ukiendithiria woman crush Jega ari ya mbere mwaka wa 2019 umwendithirie no mwire uria kugikorwo ukiririria utwire atiriri hihi mwaka uyu ri ni maundu mariku macio meru urenda magikorwo magikika nika undu kariku ungiendaga korwo mugaru na miaka iri ingi ikukoretwo ikuo macio mothe ona rwimbo ririkana tutikunengagiriria manuthu ni rwimbo rugima full package tugagikorwo tugigucomorera ru ureririria ruria ukunjitia na ugeithie arata aku kana ni eri kana atatu kana ni aigana guku gutire na limitations na macio mothe magitukinyira ri tugikorwo tugithie na mbere o wega thaici ndirenda gukorwo ngicomoka rwimbo-ini ici mwamba kunjitia na tugicokereria ngugikorwo ngiruga mwena wa Leeward o hamwe na Wayward Tukangwe na ndoka makei na ndakuhinga ni sori joya negote Ritonanire ni nawe monake tukiria thina wari munene Fundera iruondo kana ndera tekatango Nasemania na dainge Gereirwo na manene wewe ndagithie na mbere gukorwo ngimucokeria ngatho na ngeithiria ciragithie na mbere no cia happy new year na nikio tutanginoga gukorwo tukiendithaniria happy new year mwaka uyu wa 2019 ugithie na mbere gukorwo wi wa irathimo na ndirakiona ndumiriri uria ciukite na ngagithie na mbere gukorwo ngimucokeria ngatho na ndirakiona andu angi makiuga ati ni mehaririria ma gucokia ciana thukuru na aria marakiri na ciana cia gucokia thukuru ni ndiramwirire na no ngumuririkania o ringi ndikunoga ati ni wega gucaria ciana icio ukamaikaria thi matanathie thukuru especially ndiraria uhoro wa aria me boarding no ndirakiuga ati onaya a day school matikaririo maragirio othe magakirwo mundu athie fata wa githomo ni ati education is the key to success koguo no nginyagia mwana ucio kikorwo akimenya hindi yo aroya bagi kana muhuko na buku icio ciake hindi yo ni shafi yake aragikorwo tu agitindikiriria shafi yo no ikorwo igithimwe no ria worio kana wombotho koguo ri agikorwo akimenya agire gukorwo agitwarithia shafi yo mwena uria wagirire gukorwo ukithie ni tondu education kana mathomo nimo magikoragwo makidetermine your future uria igagikorwo ikihana ndomereri cianyu ciukite o wega ndambiriria na mwena wakwa wa Leeward na nindirakiona cikuga kirega ciarage niwe wahingurira mwena wakwa ugifuatitwo ni Dorcas Wanjiru na Ambitious Alice mwene Naivasha urakinjira ni urakenio ni show ya haha kwa haha Steve Irongo ugakinjira Love in the Show na Hazard Irongo ona we ndirakikona ndutigitwo na thutha na Gerard Kiptete ugifuatwo ni Danny Mugo ugakinjira locked in kabisa Jackie David ni kuma mwena wa Pangani
gakiuga my best show ever na tugagicokeria ngatho ni ndumiriri yaku na gakiona Eunice Masharia, Lynette Wamboi na Kirago wa Wangari ona we ndirakiona ndutigitwo na thutha. Asante sana mundu ugikita Mary Beth Wanjiru ni wakurigwo Embakasi Pipeline ugakinjira ungiamukira rwimbo rwa mwari wa muthamaki Jose Gatutura na Caribbean no gikoro ugikena na gikiona Prince Eric Nyamira ati uratwamukira wi mwena wa kia Michael na nituragutwarithia wega. Patrick Itotia ukajira loving the show na Moha Junior nidirakiona ndutigitwo na thutha. Maureen MW ugakijira my best show ever and my best presenters, thank you so much. Na Jane Mwagi, Salome Gishaga na Martha Barbara. Phyllis Muthoni ugakiuga we ni uredithiria twana twaku gucoka gwa thukuru kwega na ukamahoera mathie mathome na mathereme. Asante sana. Kama Chapo ugakiuga niwe no guthi na mbere na kuruga shabashi wa Boi Gatagi ugakijira nyendete haha kwa haha o ndumwe na Gikuyu TV. Asante sana yothe. Isaiah Bogwa ndiragikuona na JJ Transformer ona we ndirakiona ndutigitwo na thutha. Thirikana turatuma ndumiriri tugitia rwimbo o hamwe tukiendithagiria mundu wa muhiriga wa Sara WCW Njega ari ya mbere mwaka uyu wa 2019 ni turaikora tukiendithiria arutwo gucoka thukuru kwega na tugakikorwo tukimahe ciugo igire ithatu niguo magicoka kuo magikorwo makimenya ati education is the key to success. Tugicokereria ni tugikorwo tukirora mwena wa Windward Koguo nduganoge gutuma ndumiriri. Tukangwe enandoka makei nanda kuhinga ni sori joya negote Listudanire ni nawe monake tukiria thina wali munene Nasema ni nada inge Gerero na manene Ravi na mbere wega ririkana tafarira ni haha kwa haha guku ni gwa Gikuyu TV na ni Duchess of haha kwa haha Rosemary Kare konania aria makendete konania KRM ni njitikaga ndigwiciria he mundu ri wa njita KRM ngaga gwitika na ni ndiragithie na mbere gukorwo kiona mawoni manyu kugerera guku gwa Facebook kugerera gwa Twitter kugerera kwa IG ona mwena wa SMS namba iyo ikiri hau giciciri gia TV ya kuririkana maundu maria twaikorwo tukiaririria ni uhoro wa arutwo gucoka thukuru ngakimenya ingi maragikorwo magicoka thukuru tariki 3 muthenya wa rucio koguo rucio ni gugakorwo na activities nyingi muno farani tukona maundu maingi maragikorwo magithie na mbere na arimu ni metereire arutwo na ni wega muciari uria urarekereria mwana guthie boarding school umuthia muikarie thi amuhe ciugo igire ithatu niguo magikorwo magithie na ugi wa gukorwo makimenya maundu maria magikorwo magika kuguo thukuru o hamwe onaya a day school matigati na thutha ona oni maririo na maragirio o muthenya acio ona niyo matagire gukorwo makiura ni tondu me hau nyumba o muthenya ngagithie na mbere gukorwo ngimwira no turagithie na mbere gutambura woman crush tondu niyo ya mbere mwaka wa 2019 na ni turagikorwo tukiona andu aria agikorwo ni muthuri agakiendithiria mutumia agikorwo ni sister brother akiendithiria sister ona agikorwo ni muhiriga wa Ibrahim o wothe agikorwo akiendithiria muhiriga wa Sara. Theuri wa Nyambura ndona ndumiriri yaku na mburu matigari ngakiona Steve Mukayole na ngakiona Washiko Maitho Mega agikiendithiria Alice Jegam Alicia Maitho Mega WCW Njega ngakiona mundu gitwa Jose Sanchez na Amos Ankuruma locked in Wecha Buju urajira we mitambo-ini na Shiroka half GB ona wendera kiona ndutigitwo na thutha. Peter Obina ugakiuga locked in na Kiraha wa Box City ugakenjira ni nyendete haha kwa haha muno na ndirenda gukorwo ngiendithiria
all the ladies aria meruragira haha kwa haha WCW njega ni ngatho. Tishiro Tishiko, asante sana ni kukinjira wi mitambo-ini, na Steven Karanja ugakinjira I love haha kwa haha so much. Carol Unique ugakinyonia ka emoji ga kunyonia ati we locked in, na gakiona Dan Lastborn na Gwandaru wa kwa Mathore. Jen wa Githurai ni ndirage kuona, na Jerry Salome Sali. Maria Theranja wakijara United States of Lower Kabete Wangigi atiri muratwa mukira loud and clear. Jogu wa trench coat gakihoka mwaka uyu no gwithi na mbere gukora ukiendia trench coat na cigurwa muno makiria. Turogire mwaka uyu ni gukora tukiendithiria maundu positive, gutiri maundu ma gwiciria maundu negative, tondu turaugire that negativity kana the negative mind area andu makoragwo nayo noyo ikaga kuharagania miturire ya andu. Koguo ni wega wikaraga turi andu mena positive mind. Cecil Wageshi na Nancy Mjanja wa Keno na Magikani mo Purity Max na agakiona Sami Kwetu na mundu ngigwita Kegi Mali kuma mwena wa Sharagita Agrovet ugakinjira ni urakenio ni haha kwa haha. Teacher Joyfrey Kuria ugakinjira ni ureterera arutwo na arimo no gakimendithiria mwaka wa 2019 wina irathimo weta the headmaster wa New Hill Vision ni umetereire muno makiria. Asante sana ni ndumiriri njega, na gakiona Kahunya Ann Mam Junior na mundu ngigukita Marian Shiro urakinjira wi mitambo-ini. Turagethi na mbere o wega, na ni ndirage mucokeria ngatho ni gukinjira ati tabarira ni ramukenia, na mwaka uyu ni muraikorwo mukihe positive mind kana gwikorwo ukirathira maundu ma gutherema. Ni turacokereria abai mwamukire ici mwenjetetie na iria muragethi na mbere gukora mugitia no tukumunegeria. Tukangwe enandoka makei nanda kuhinga ni sori joya negote Listananire ni nawe monake tokeya thina wali munene Nasemania na dainge ngereirwo na manene magwikenagĩra na arĩa mũragĩthi na mbere gũkorwo makĩnjĩra atĩ mwaka ũyũ nĩ wa gũkena, nĩ mambĩtie kũraha maũndũ maingĩ, na arĩa matandĩkĩte resolutions by the way ngumuririkania nginya rĩrĩa mũndũ wothe ekuoya karamu na ibuku, na ndiramwĩrire resolution ti kwandĩkĩra mũndũ wa thĩ nĩ kuoya karamu, ona no wandĩke resolutions ucige Biblia-inĩ yaku ugaikorwo ukinyetia rĩngĩ o mweri kana ona ũngĩhotaga o wiki ugakiona maũndũ marĩa ũgũikorwo ũkĩhingia kana marĩa ũgũikorwo ũhingĩtie, na resolutions ciandĩkagĩrwo Ngai nake agaikorwo akĩhingia. Bata we ni woe ikinya rĩu no mwĩre maũndũ marĩa mothe ũragĩkorwo ũkĩrirĩria mwaka wa 2019. Miri Wanjiru ugakinjira haha kwa haha niragukenia, na ngakiona Samuel Irungu mitambo-ini ka mwana ka Wairimo ni urakinjira ati haha kwa haha my best show ever. Daniel Jamuhuri ugagifuatwo ni Ruth Mwangi wa Igikiro. David Muiro ugakinjira urendithiria all the ladies night jega, asante sana. Na ngakiona Joseph mutui we mitambo-ini. Juthufu Gatungi Musafi ugakinjira urageithia arata kuothe matongoretio ni hehu ugie gugitwo hunyuku na aria akuria Westlands business community tax drivers ni urakimera magie na 2019 njega. Kahiki gatare makoro Ken Adiwizi 2 ugakinjira ndutigitwo na thutha, na Devi Murunyu Mwasu wa Mugi, na gakiona mundu ugetagwo Real Simon Muini na rakinjira mitambo-ini ya haha kwa haha. Magi Kenya urakinjira locked in kama kawaida kama dawa. Magi Kawairimo kuma mwena wa Huruma ugakinjira Geithie Mary Size Lastborn, na ugakinjira ni wendete haha kwa haha muno makiria. Shiko gakiona ukinjira ati ungiendithiria arutwo aria othe maracoka thukuru mathie mathome na magikora makimenya ati githomo no kio gikamateithia
in future. Na producer wakwa rakinjira kairetu keho karagikorirwo gakihituka wega nigegwikorwo ona ko gagithie form 1 nigegwikorwo gagithie form 1 na tugakikendithiria ati onacio mari hariria guthie form 1 kairetu gegwitwo Shiko niwendithirio gucoka gwa thukuru kwega ni mundu gwitwo Ann Karanja tugagithii na mbere gukorwo tukimwira muthie muthome uguo mundu ararikiria gikorwo ni kirathi gia class 8 ethie rutanirie miaka eno egi ona ti mingi ni miaka ena tu mundu athie thome na akiririkane kuiga Ngai mbere no gikorwo ukiririkana kana guthikiriria arimu uria marakwira odumwe na aciari. Hazard Irugo ni ndiraitwo nawe mitambo-ini na Promise Paris Shiko ugakinjira Desmart ni ngatho muno makiria Mary Muthoni na Linet Wambui Kirago wa Wangari urajira haha kwa haha my best show ever na gakiona wa mago kuma mwena wa Gesha urajira mwena wa Gesha marakiwa no Gikuyu TV muno makiria tafarira ya haha kwa haha turagithi na mbere o wega ndumiri cianyu ciothe ndugite mwena wa Leeward garuga wa Windward garuga ona mwena uyu ungi tukiugaga ni wa tofisha wa Instagram kuria ndakiona mundu gwitwo Swani Shirogo na mundu gwitwo Njeri Ngugi senior boy wa Kabade Gigi audition Kenya Jui na andu angi magitagwo nginya Bella Nduta. Asante sana ni kugeraga mieneo yothe na mwena wa Twitter Susan Kuria ni ndimuonire kuo CEO Macdagascos ni ndiramuona ona mundu ungi ukita Jawam Mathaga na Joan Shikegwa mundu gwitwo Star the Rasta Girl mwe kwenyuothe mukite na ngagithie na mbere gukorwo ngimucokeria ngatho ni gwitikira gutwe gitio kiu gia kugera njira icio ciothe ona mundu gugita Teacher Simon ndirakiona nawe ndutigitwo na thutha reke tobe turuge rwimbo-ini ici mutwitetie ririkana ni muthenya wa WCW na nikio turamunengereria ici cia wendo Tukangwe enando kama kei nanda kuhinga ni sori joya nehote Nituranire nie nawe monake tukiria thina wari munene Fundirairwo ndugano ndiratekatangwo Tunasema na dainge ngereirwo na manene Ogo no gugikenera na tugakihoka ati onawe haria hothe uragitwirorera na ngikorwo ni mukawa andu a mukawa geithika ita kuria kwa Nyox Hotel mwena uria wari muru na andu a kuria guo Kona Hotel mwena wa Ngara kuria guo handu hagitagwo kwa Mambo Hotel Kona Hotel mwena ucio wa Parkland mwena wa Sports View Kasarani mwena wa Jeremy Motel kuria guo Nyeri mwena wa kuria guo Wida Motel mwena wa haria guo Gitaru na mikawa yothe ona ha Mukurino kuria guo mwena wa guo Kabiko jiguaga he Mukurino koragwo akiruga mandathi manene na ni agikoragwo ekirite hindi ciothe akiugaga ni tafarira ya hakwa haona mikawa ya Wangigi ni turamenya ati ni mukoragwo mwicaguraire na kundu guothe the 47 counties mikawa yothe geithikai na mumenye ni tumwendete andu othe na andu a kanitha ya makoragwo kanitha-ini ta Bishop Jeremiah Waweru wa Church of the Lord Christians na ashirika othe mumenye ni tumwendete muno makiria na tukamucokeria ngatho ni gukorwo mugitwirorera ona andu aria makiri uguo andu aya magithondekaga ngari iciri metagwo mechanics kana makanika mukimenya ona inyu ni tumwendete atahaye guo ha governor also ona mundu mwena ucio wa Oilibia hau uguo petrol station hau uguo Rwaraka ni turaikorwo tukimenya ati ni murutaga wira muthaka na wira mwega o haria hothe urutagira wira aria makoragwo makiendia migunda Mr Jenga na Mr Doga na tuga kimuhe pore citu ni gwikorwo mugitigwo ni muciari wanyu na tugakihoya aroma mahega hathaka na Ngai agithie na mbere gukorwo akiumiriria andu a family na andu othe aria magitanitio nake koguo Mr Jenga na Mr Doga Mawega Company Limited mukiamukire pore cia haha kwa haha odumwe na ceceni yothe ya Gikuyu TV na tukikiuga horori nie ndiragithie
na mbere gukorwo ngiendithiria arutwo aria maracoka thukuru muthenya wa rucio macoke o wega thabari njega na mundu wothe agikorwo akimenya ati githomo no kio funguo kana safi iria yagikorwo igithondeka muturire wake. Kogwo reke tucemanie muthenya wa rucio gakorwo wa TBT Throwback Thursday tugikorwo tugipozera hau kiharo tutigire mundu gwitwo Mbugwe wa Wangui na Kahura na thutho cio Kenyatta wa Gatuthu na thugo cia voine ni egwikorwo agicokereria nyingi andu agututamburukiria mohoro ni megukiingira na tafarira ingi thaka na cia gwiteithia miturire itu ni megwikorwo magiuka. Kogwo menya Gikuyu TV ni mucii na ritwa riakwa ni Rosemary Kare, Duchess of Haha kwa Haha KRM. Producers akwa ni Gatho ni wira mwega Anwa Karaja na mundu gugitwo Sunpark Mkenya. Tuna Nairobi. Tukangwe enandoka makei Nandako henga ni soli joya Negote Litonanire ni nawe monake Tokerea thina wali munene